bamwe aya jerire umundu wa mudu wa thino nilegira muya tariru negeza kihonoke na kihonoka itadhite nolisho kajoine idu wa munyo tama kungu shiri mari matagi umunyota wa munyo ta kungara nitaguthukio umunyota wa munyo ta uyo nidutoragia roko umunyota junior ni nyingi ta makinya dasini tumenyerere tutiga tuike wa munyo ta sinia nidironete kairetu kega kanini kaga kuborera nyumba githinda gwa tuothe na ngakagira kawira na mwihoko gagatuika mama yakwa githinda gwa tuothe gagatuika mama yakwa githinda gwa tuothe ukanyona gwa kurenge wa gwa tuothe kundeithia matigio maitonga wa gwa tuothe ndire muthini wa wendo wa gwa tuothe wewe yororia kairetu ni ndari yaku wewe yororia riu wina migari urire ndiro nditiga kunde kiongo kiumia kiroko nigukuhe mbeca baadaye ndigacererwo kanitha ni mundu wa bata muno ndirenda guthii kuona miaka iri nduraga kanitha ucio njetagirira ni mundu wa bata muno ndirenda guthii kuona miaka iri nduraga kanitha ucio ndina kioneki basi tucaririe nyoni nyoni ya mwari waku watwirire kiumia githiru ati niegukwa muthi ndoragwo thaka waku kiujia ngeria ciara ngeyuria mwari waku iya kigikorwa na atia nikio uraga ngitanagaina kanitha gwaku ni mucirika wiharirie riu nduike muthoniwa ngai mwega we mutagiri waita mwamukeri magongo na madwairo ngai uri mbere tutikihotwo ni thu mwene nyaga twakuhoya mwene nyaga twakuhoya kwi mĩario ngĩtuka ĩcũngĩrĩre ngũĩ ndierumagĩra mũndũ na ũthoririo ningĩ mũgwĩ wa ũtukũ ũcokagio na nduma no gacokerio harĩa wokĩa cege waigua ũru nĩ niĩ wĩyũrage maica nĩ makwa ngũikara ũrĩa ngwenda wanjũkara ng'uce ndiguĩte caitani gũtirĩ kũndũ kũnene kũira wanjũkara ng'uce ndiguĩte caitani ũngĩkona mũndũrũme